Uko pande moja Muthia thutha wa gukanirira kiuteti ona mirugamo mihio kamiti ya WUIGUANO ikirehe mwena wa thirikari na mung'ethaniro hamwe ni icemanitie metha-ini ya Miario kuhariria cikaro iria ciĩrĩgĩrĩirwo kuhatura bururi mathĩna-inĩ ma thutha wa gĩthurano ona ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre gatagatĩ ka agenda ingĩ. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ mĩena yerĩ nĩ theranĩire ngoro mwena wa AZIMIO rungu rwa mũtongoria wa KALONZO MUSYOKA ukiuga mbere na thutha wa Miario o matibatairio nĩ ngeithi cia ũrũmwe. Commit that we shall, number one, negotiate in good faith and genuinely seek a just outcome for all Kenyans. Secondly, seek solutions that address the rights and interests of all Kenyans now and in the future. We shall not negotiate, and this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza Alliance or put any personal interest ahead of the interests of our people. We have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interests of our nation and not in any private interests or any personal interest. Kenya Kwanza rungu rwa MUMBUNGE wa KIKUYU KIMANI ICHUNGWA maugite nganja ona agenda ciaga kuiguanirwo muoroto ni bururi wihande. Together as leaders from both sides have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail in this process. And as much as I appreciate we have heavy issues before us, we know we will agree. We may disagree on some, but we all engage in good faith and with mutual respect for each other and for Kenyans and in the best interest of the country. Kwambĩrĩria ũmũthĩ kamiti ya mwanya kuma mĩena yerĩ gũthiĩ keheri-inĩ kuharĩrĩria mũtaratara wa Miario mahinda marĩa mekũhũthĩka ona agenda iria cikwambĩrĩria mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ wĩkĩrwo kĩrore nĩ speaker a mbunge cierĩ amu imwe cia agenda nĩ ikagerekwo kabirũ mbunge-inĩ. By Monday, as agreed, we will have the secretariat that will be supported by Parliament for secretarial services. We also have technical committees backing up each of our teams and rapporteurs on either side. Mwena wa Kenya Kwanza wendekithĩtie kuombwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro kugathĩkwo gwa kĩgĩna gĩa CDF kĩwatho ũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania gatagatĩ ka mangĩ gũkũ naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩheana ũthũrimi wa gĩthurano kĩa president kĩa mwaka mũhĩtũku thogora wa mũtũrĩre ũndũ ũmwe na gũcirithia maabitha arĩa manyitire itemi njũragano-inĩ cia rũrũngani. Ũkĩrĩ ũguo ateti kuma kaunti iria hatĩrĩrĩku nĩ mendekithĩtie kũheo mweke maheane mateta mao makiuga matinaheo mũrũgamĩri ona ũmwe na marĩ na guoya keki ya bũrũri no ĩgaywo matigwo nja. Will definitely end up in touching on the matters of the constitution. There is no other way. Apart from the matters of IBC, which are straightforward, if there are any other issues that will involve the governance of this nation, we believe that those are matters that will touch on the constitution. And the issues we have among us are issues to do with the constitution. Mũtaratara wa Miario kĩharagĩrĩrio kamiti ĩno yugĩte nĩ megũkuruhania mamwe ma mendekithia ma kamiti ya mbunge ĩrĩa yaharaganire harĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa Miario. Thutha wa mĩena yerĩ wa thirikari na mũng'ethanĩro gũcemania metha-inĩ ya Miario rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũkinyanĩria Miario ĩno mũtaratara ũrĩa ũrarĩrĩirio Jumatatu ya KIUMIA gĩũkĩte. Ngiribotera Kameme TV gĩikaro-inĩ kĩa Bomas njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.